Umomori wa nyumba uria urahanikire mwena wa Mavoko kaunti-ini ya Machakos kiumia githiru mugunda-ini uria urerikana ni wa kambuni ya thimiti ya East African Portland uratigire Kenya aingi magicaya na gutara hathara nene. Nondu toyo niguo ukureire maitho aikaria mugunda umwe wa eka ngiri imwe mwena wa Njiro guku kaunti-ini ya Nairobi thutha wa igoti gwathana ati mugunda ucio ni wa uria wari mubunge wa Starehe Gershon Kirima na aria othe makite guku riu mari na kanya kanginyagia muthia wa Dithemba ya mwaka uyu gukorwo mathamite kana mahamurithio. Ndugamano ici ciere cigutiga magana maingi ma Kenya matari na migundo na thengia wa gukorwo ni magurite, no kiuria kinene riu kiria kireyumiria ni atia guthiaga niguo a Kenya magekora haha. So tukinyaga hau atia tondu we urenda kindu kia raithi kia ndio na ndurenda kumenya history yake. Ora no kuri andu maragurire makiugaga atiriri Gershon Kirima ri maihuritie shira magoti-ini kuguo ri makaingira tondu ni maramenya atiriri ni gukare makuruta andu. Onjoria ni hari kaundu matareka na no njuge ni ndi mundu umwe uria ungenda kuigwa no nyende kuigira gatiri gakwa ndina responsibility ya kurora maundu maigana na nigetha ngiena mugunda. Kurora mugunda uyu wa Kirima uria uri na miako mingi kuratiga kiuria kingi gia kana Kenya ya ni mabati kuingatwo mugunda-ini uyu na kana ni hari na njira ingi ingihuthika niguo kunyia hathara ya kumamomorera. Thirikari ni regularize Kirima nengerwo compensation kuma gwi thirikari ukorwo ni ukunengerwo na wandu acio meku ni magure kuma regularization iria thirikari igwikwo. Okorwo watho ni urauga kindu giki ti giaku na ni wagirwo ni kwehera hera tutegutara thogora no mundu uria utumite nawe uthie hathara yo ri nake ni agirire kuoyo ikinya immediately. Naona thengia wa gukorwo aguria ng'undu aria magararaga mitaratara nio mangiorotwo ni ruo ruria macokaga gutungana na ruo. Thirikari onayo ni murikitwo ikirikana ati ungumania uria uthiaga na mbere hamwe na uteti ni unyitaga itemi rinene hari kuhingica Kenya. Kurari na ka formation igigeta ka formation not registered na thirikari ni irari aware makanyitana na ateti aku tondu andu aingi aria mariaga migunda yo iguaga ni iriagwo ni ateti maingiragia andu inake mundu uria wandikitwo ni thirikari nigetha arore uhoro ucio ri nake eha katangirugama anyitwo orio kiuria erwo mugunda uyu wa sainire ino title ukinengerangania no ni uwe information ira iri kuri thirikari ati mugunda uyu ni wa public. No ona gukirora uguo ataramu maugite ati kurumirira mutaratara uria ufatie gutingihingirwo maitho na maugite ati ni nginyagia muguri ambe amenye rugano rwa mugunda uria arenda kugura athuthurie rekodi cia guo kuri thirikari na kuruhania mathorofea. Wene mugunda akunengere copy ya the original title, copy ya kibande na copy ya pin thie kuri thirikari nigetha information area wona hau ikwire ingiriga na information ya thirikari inayo ikinya riu ringi thie physically na makinya uthie mugunda ni mwathie na surveyor ni woya mafu ni wathoma mafu ni warora ati ni mafu ino arauga haha mafu-ini ni 50 no ni igana. Hamwe na uguo aguri ni mataritwo gukuruhanagia mawakiri mutaratara-ini amu ni makumateithiriria hari kurumirira watho uria ufatie na kwa muhiano hakinya ni marihi ma mugunda ucio riha 10% wina thiku ingi 90 ona wega wahota hihi gute tunini handu ha gute ciothe na niguo gutigirira ati hatire na kiuria kiricoka kwiyumirio na thutha wa muguri kwigwatira taito ya mugunda ucio wike search ringi nigetha riu wone no hakikishe information iri irari kwaria hari green card riu ndirathoma ritwa ria mundu uria urakwendeirie handu-ini ya Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.